Yes, thank you. Nakaribu sana mudhenya wa umuthi, merori wa MWN, maina wa Nyambura Media. Tuna mhujia witu, mhujia tuedete, etago evangelist Henry Maina, tuna ke mudhenya wa umuthi. Nero tutina abere na hada tuwa tigithirie todo, tuwa lithina wa salvation. Turagi horo honokio, part 1. Nero tuwa lithina wa part 2. Nero tuwa lithina abere na kura salvation, honokio neke, narikana tuwa tigithirie horo wa the truth, hope and life. Oma, kiregerero, nego gie na moyo. So, karibu sana, evangelist Henry mudhenya wa umuthi. Nego tukeithie na twajirire na kigo kia mahoya. Ugitwiraga riu next, uria tuguthie. Thank you. Yes. Wambere nego gie mwiroreri. Wa maina wa Nyambura. Na njoke ngwithie we maina wa Nyambura. Ndi mwega fio. Na juge Jesu ni mwathani. Amen. Ni ajikite wa kumaririgana. Ni nyonete ihoke kuwake. Ngakimutuira hiru yakwa nigetha tuika wa kundongoria. Rugwa twaji na mahone gatha tuingire haria twatigireire ni gatha tuthina mbere no nduria ngai atugaithirie. Thank you. Mwathani Jehova ngai ta uria turaga moyo ni twa ngira mbere ya ithia uke unene. Tuka Jehova ngai wa matini gucokeria ngatho no ndu Jehova ngai wa matini hide wa tugaithiria. Wa tu nengera o ugo tu baba. Reke wega waku Jehova ngai wa matini tuigane. Tugithi kuguria maandiko maku Jehova ngai tume ka uthigu. Reke matuike uteithio. Uthiri no gwata Jehova ngai wa matini matwaririe kuringana ure we ukwenda. Na twarikia Jehova ngai wa matuinĩ kuona na kũigua Jehova ngai wa matuinĩ wendi ona ningĩ Jehova ngai wa matuinĩ ũtaũku wa kiugo gĩaku no tũkorwo wendo gũcetwo rĩa ku Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu. Asante sana. Ee. Maina wa Nyambura ona ũririkana last time harĩa twatigĩrĩire twatigĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũma kĩĩrĩgĩrĩro na muoyo atĩ wamenya ũma ni ukugia na kĩĩrĩgĩrĩro. Wagia na kĩĩrĩgĩrĩro ugia na moyo. Na maandĩko macio twagĩthomire na hatu atigĩrĩire twatigĩrĩire tũthomete mabuku maingĩ mũno maragia ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Na rĩmwe ndĩrekaga ũtuĩria wa kiugo gĩkĩ ũhonokio ngakorereria hĩndĩ ya maandĩko kana hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩandĩkagwo kũrĩ hĩndĩ wakoragĩrĩria mũndũ nĩ ahũragwo na mahiga. For instance, hĩndĩ ĩrĩa Joshua atigĩirwo ũcukani nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa magĩthiĩ kũhũra na itũra rĩa Jeriko nĩ makorire itũra rĩu rĩtuĩkĩte rĩa kũhingwo gũtirĩ mũndũ aingĩra gũtirĩ mũndũ aumaga na matũmĩtwo nĩ Ngai mathiĩ manine itũra rĩu na indo iria ciothe cigũkorwo ciĩ kũu no indo nini mũno merirwo matigie no kati indo icio rĩ harĩ ciatigirwo nĩ mwanake wetagwo Akani. Akani. Acitiga rĩ nake Ngai akĩnyitwo nĩ marakara anyitwo nĩ marakara rĩ agĩtuĩka wa kuga mũndũ ũcio no nginya angĩethwo tondũ Isiraeli mathiaga kũhũrana mbara na nĩ moĩ Ngai hamwe nao magathiĩ makahũrwo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Joshua agĩthiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai akĩũria nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma tũhũrwo na mwena witũ akĩĩrwo nĩ Ngai thiĩ mũtuĩrie gatagatĩ kanyu muone nũ wĩkĩte mahĩtia kũringana na ũrĩa tũngĩrĩa indo cithiĩ cikaninwo kũrĩa no mũtinahota gũcinina na hĩndĩ ciathire gwethwo rĩ gũgĩkorwo gwa kama na kabuti kena mũndũ ũgwĩtwo Akani. Kĩrĩkanĩro kĩranjĩraga atĩ andũ acio mahũrirwo na mahiga nyuguto magĩkua na to Akani e wika nĩ Akani na nyũmba yake yothe rĩu tũkĩrora ũhoro wa ũhonokio rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ rĩngĩ mũndũ nĩ angĩagire kũhonokio ahũragwo na mahiga nginya agakua tondũ ũhonokio wa Jesu Kristo ndũ atũkinyĩrĩire kwa matukũ macio no kwĩhinda rĩ tondũ ũkũhonokio nĩ watũkinyĩrĩire rĩ tũngĩrũmĩra watho wa Musa rĩ nĩ wagũthwo rũhĩrũrũ uneanĩrwo rũngĩ igego riume igego atĩ wamunya igego na nĩ gũkũmunya igego no hĩndĩ ĩrĩa Kristo okire rĩ nĩ okire kũnina maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ agĩtuĩka gatũrũme ga kweheria mehia mothe makĩrĩte Ngai agoocwo mũno. Amen. Na hau rĩu nĩho tũkinyĩte na nĩho aroka tũgakorereria hena kũmenya ũma ũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha ũtuĩke wa kũgĩa na muoyo na ũgĩe na muoyo kũna. Harĩ maandĩko maingĩ mũno mwambĩrĩ marĩrie ũhoro wa ũhonokio na ũhonokio nĩ njĩra ngũrani kana nĩ ũthiaga into details kũrĩa ndĩ ũngĩkorwo nĩ wahonokio kuma kĩũndũ fulani wehererie ũndũ ũcio no ũhonokio ũrĩa wa ma na ũrĩa wĩkuo nĩ kũhonokio kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene na nĩho tũgire tũkĩrana atĩrĩrĩ ũhonokio wa ũyũ ũrahonokio rĩ wa kuma gĩkuũ gĩa tene na tene rĩ harĩ nĩ ndikana wanjũrĩtie kũrĩa andũ matetĩkĩtie nĩ gũkuagwo ngĩkwĩte kũrĩa andũ mathiaga metĩkĩtie wakwa nĩ ũra exactly nĩ ũtirĩ kũrio karĩ gũtirĩ ũtũũro ũngĩ after there exactly na ngĩkwĩra wega mũno harĩ kamwana Jesu we mwene atuĩkire wa kũriũkia no akariũkia rĩ nĩ gacokire gakuo thutha-inĩ ũcio
Lazarus ni acokire kwa thutha ino riku no hederia Jesu akuire ri ni acokire akiriuka na riuka ri ungithoma maandiko mari thini wa first peter imwe wali wa kindu 13 ri yugaga atiri ri ate arai ate arutwo ri hari hindi maikarite nja mwathani akimatiga o akimaragiria agithie muisho muisho atukira kuwo na itu nigetha matia kumuona mande kau kienda mauga atiriri ati ogu athie ri nugu mukamuona agiuka kogwo ri mwathani atuyaga kirigiriro ni kuri kundu guthiyaguo na ucio ni umwe umwe twona nigatwagia na kirigiriro kiwa ati Kristo ni athire na ni ariukire na ni agacoka kogwo muoyo ri ni tukegwatira ona twarikia gukokwa mwathani agocu amen ni maundu maingi tungirora no ni kwenda turore thaino ifu kuria aroma aroma romans romans ni kumi yes muhari wa kenda aroma 10 muhari wa kenda ee na nto kuibira ririo horo wa uhonokio na njire riku ni aroma 10 muhari wa kenda na wera uga tau tondu ri ungiumbura na kanua gaku ati Jesu niwe mwathani ona witikie witikio na ngoro yaku ati ngai ni amuriukirie oime kuri aria aku no uhonoke ati taigua taigua ati ugitikia ugitikia believe wit nuna ni haroka witikio niga tutuka wa kuhono kono durahono kiyo ndo wa ndo macio mage mothe no urahono kiyo ndo wa gwitikia na de gwitikio retikia no ndo retikia maundo macio mage mothe urero ugitikia ni akwire na akirio akwire na akirio ka ngai agwa cio muno nikire kaniro kiuga kiuga atiriri tucokere ringi hau kiuga tondu ri ungiumbura wabe ungiumbura na kanua gaku first step ni kumbura ni kumbura na kanua gaku ati Jesu niwe mwathani wabe ukiri na kanua gaku ukiri kana ungiumbura na kanua gaku Jesu niwe mwathani na by the way hindu ange ni tukarora ni Jesu Kristo tondu githoma kiri kaniro ni giki kina Jesu tatatu aya hari beta go bari Jesu no ne turi kam no turi ki marwa tuona ni atia na ni hari Jesu Kristo kogwo ni harerwo Jesu ni we mwathani kogwo ni Jesu Kristo ni we mwathani ati no ginya ungiamba ubure na kanua gaku ati Jesu ni we mwathani wari kia kumungura ri ona gwitikia bitikie to kumungura peke yake ona gwitikia gwitikie wari kia gwitikia ri to gwitikia oguo ni gwitikia na ngoro yaku ati ngai ni amuriukirie ati ngai ni kiria dia ni amuriuki ni akwire na akiriuka ni amuriukirie oime kuri aria akuo ngai akiriukia Jesu aume kuri aria akuo no uike atia no geno honoki no uhonoki ngai agocu koguo ni habatara kumbura ni habatara gwitikia wambe umbure Jesu ni we mwathani ucoke witikie ati ni akuire na akiriuka tondu riu hau akirutwo kuri aria aku hau niho harehaga haro exactly tondu riu ukira mundu akiriuka no is a historic thing ti undu twa experience ni gwitikia twitikagia maundu tutarona ati ari kuo ake exist as a human agikuwa akiriuka makoraya ya mundu mukuu ariuke niguo twitikie niguo tukagayo honokio so the point no take step ya gwitikia witikie na ubure Jesu ni mwathani ucoke witikie ati ni ariukirio akiuma kuri ari akuo hau ha gwitikia ri ni handu hena utiganu muno na ni handu haroneka hindi ariukira ri hindi okire gukora arutu ake ri okire agikora arutu ake no mundu gwito Toma ndari ho na Toma eru ni arutu ake ni muriu Jesu ni muriu kuri akiuga we no ahutirie no ne na maito no hinde makoranie na Jesu ri Jesu erire mundu ugito Toma atiri ri gukena ri ni aria metikagia ona matonete ngai agocu muno koguo nawe mwiroreri ni urabatarania gwitikia ona utonete otoretwo ni kirikaniro giki ati Jesu ni we mwathani twarikia gwitikia Jesu ni we mwathani ri tucoke tumbure na tunua twitu twarikia kumbura ri twitikia ati ni ariukirio akiuma kuri aria aku tondu ni kuri aria aku ngai agocu muno riu maundu maya ri warikia gwitikia maundu macio na kumbura ri no uhonoke taguo kuri mataka honokio tathikiraria ukinyita kiugo giki wega ri kirauga no uhonokio kiugo kiu underline that word no kurira hau yukiaga yukikia gwitikia ndungihonokio ni ugatura gi kuri acio aku arafu ugagaya no garangenagia magigo ku so na ni getu roi handu hangi ihinda rioka andu matikuranaga ngurani ya
kidu itu saitani na goma ni turu ro maudu macio tugini ambere tofauti ita tofauti eho kuligana na maiwa understanding no reje kite uthuthuria ni hari gurani na turu ro maudu macio mothe ati twali kia gwitikana kumbura Jesu ni weri no tuhonokio ungithi na mbere ri ungithi thini wa ifuri atumu ri atumu ni twira ka maudu mangi o megi wi witikio atumu ni ikumina ithathatu ugirora muhari wa 30 tumu ikumina ithathatu muhari wa 30 Acts 16 verse 30 atumu ni megi ni ikumina ithathatu muhari wa 30 na 30 na emwe yes na wera uga tau ni getha tu igwe uria ngai arakienda agicoka akimuimia ja akimuria atiri athuri aya dikiagiriirwo ni gwika atia niguo honoke ngai agocwo ni gwika atia uyu uyu ni Paulo woragia akoria atiri ri nie ri ni ati igika ni getha honoke ngai agocwo muno amen na ni turona wega muno ni tuona anja ati undu uri ungika ri ni ubure na kanua gaku na witiki na witiki na ngoro yaku ati Jesu ni ariukirio koguo no uhono koguo kiguo giki ri ni kiorio na acokerio ni ati angika atia angika ona ithu ni twecokeria tuona uria tungika ni getha tuike akuhonoka ungithoma hau thata wanu ri ni ukuigua ni guthi na mbere ati no uhonoke nao makimwira ati ri itikia mwathani Jesu the same point behind oiliya tugudomete itikia mwathani Jesu na ni ukuhonokio we mwene na andu a nyumba yaku ngai agocwo muno kuri handu harakinya ukahonokio na nyumba yaku ngai agocwo muno tungicoka thiini wa Joshua ithathatu ni hongo kwirite ni hakinyire handu mundu ugwitwo Joshua akirwo ni ngai atuirie no wina kindu gigwitwo kindu kiria Jehova kugeta kaninwo na githinaninwo makirwo metwiri na hinde metwiririe ri magikora ni akani waigite kindu gigwitwo gikama na kabuti ungithoma makirikanirwo hau kianda ri kiugaga atiriri akani ri macokanirio hamwe na nyumba yake makiuragwo magithira na mahiga nyuguto no no igwa hakirikanirwo ni giatwira atiriri ungitikia ri yugitikia aria maninwo na nyumba yake na wandu ungitikia ri na wetikio aha na ungitikia ri ni ukuhonokio hamwe na nyumba yaku kai tukendaga atia andu a Ngai aikona kumbura na gwitikia tukahonokio na nyumba citu atirici adi no uhonokio hamwe na nyumba yaku ni undu wondu uria witikitie atirici adi no uhonokio hamwe na nyumba yaku ni undu wa kumbura ndurabatara undu ungi urabatara gwitikia kumbura ati Jesu ni ariukirwo na kima kuri ari aku uguo no guo tungika atiri undu ungi so leke itu tuthiage na witikio ni getha tukamenya uria Ngai atwiteire bona Yesu asifiwe tungithi na mbere ri no turore thiini wa atumwo igiri Act 2 igere muhari muhari ni wa 13 atumwo igere muhari wa 13 tuthie nginya muhari wa 14 nawe kuga u atumwo ni igere muhari wa 10 na igere sorry muhari wa 13 na 14 nawe kuga u no riri andu amwe age makimathekerera makiuga hi aya nikuriwo maritwo ni divei ya muhihano nowe peturu ri akiru arugamite hamwe na aria 10 na umwe akianirira akimera atiri andu aya a Judea ona inywe othe muturaga Jerusalem uhoro uyu ni umenyetwo ni inywe na ni uthiururukite na ni uthikiriirie ciugo ici ciakwa uhoro uriku ni uhoro uria wakumbura na gwitikia ati Jesu koguo okay rimwe hindi ya mundu arathii kuheana uhoro wa kiugo kia Ngai ri rimwe ni tuonekaga tari kuri uturitwo ni ndibei tondu arathii kuhe mundu utetikitie mundu akihota kumbura atakihota kumbura ona ndetikitie ari ucio ndoi ni kuga atia what is the yes ndoi ni kuga atia koguo andu acio ni marituonaga tari kuri uturitwo no no igu Petro akimera atiriri undu uyu ri ni uria twitikitie uriku ati wa Jesu niwe mwathani na ni Jesu Kristo ati niwe mwathani tucoke tumbure na tuonua tuitu ati
Ati nekite atia ni ari uketio kauma kuri kuri ari ari kuri ari aku no ducio turetikia ri no utume nie na nyumba yakwa tuhono tuhonokio ngai agocwo muno kongo maundu mangi na mangi ri matirafatara tutibia tugiciria maundu maingi marafatara gwitikia na ubure na kanwa gaku ati Jesu ni ari ukire kuma kuri ari aku tugira maandi ko mangi no ready no revelation Revelation ni kugurelio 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 nigetha tugitaukagwo kugurelio kugurelio tukoroya kugurelio mugwanja tuthie muhari wa kenda kugurelio mugwanja mwa wa kenda na 10 kugurelio ni mugwanja Revelation ya muhari wa kenda na wa 10 thutha mama undu macio ngirora angiona thutha mama undu mariku macio magwitikia ni gwitikia ndetikia na ndagura ngirora ngiona atiri gwikirinde kiingi muno gitangireka gitangigereka ni mudu ati kwina kirinde kiingi muno gitangigereka ni mudu kana gitangiaririo ni mudu gitambite gwitikia maundu macio kia andu moimite nduririni ciothe na mari mihiriga yothe na nduka ciothe ona miario yothe marugamite mbereini ya giti kiria kia uthamaki na mbere ya gaturume na mbere ya gaturume mehumbite guo njeru ndaya na mena makindu moko ati undu ucio wothe wa kumbura umbura ri ati ningucoka nyone kwina kirindi kinene muno ciumite iturini ciothe ciathi ndukaini ciothe ciathi andu aria metikirie na makiumbura mwathani ati me mbere ya gaturume mehumbite guo njeru niki ni makuorivai gukorwo magitanio na gaturume me mbere ya gaturume niki tondu ni metikirie na makiumbura na tunua twao ati Jesu ni mwathani na ni ariukite akauma kuri ari akuo nikio giatuma makorwo me mbere ya gaturume na no igwa marahananio mena guo daya jeru makiria ngai agocwo muno koguo niki turabatara gwika ni gwitikia kumbura uguo mwathani enda tumburwo ithue na nyumba citu ni tukuhonokio nigetha mwathani agi hamwe na ithue Wow. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Yes. Leo maundu mangi na mangi ri. Ni turigawo ni ati tungigerera kana njire gutungigera. No kirikano gya twira wega muno. Hatire njire gitungigera nayo. Ni kumbura na gwitikia. Ni tumbure Jesu ni mwathani. Tuwitikie. Na ngoro citu. Mwathani ni gutake position ya gutuhonokia niye na nyumba yako. Tugo ndu ni matigaga kumbura ati ndi muhonoko ni honoketio ni Kristo na ringi ona ndwitikitie Kristo ucio koguo undu hatari ni gukwika atia wambe ukimumbura ri gukorwo kimenya hena step ingi ya gukorwo ni witikitie ati ni akuire na akiriuka na akiriukio tondu turuo muthe tutiri twana mundu urakua akariuka tu ni twitikie o ni akuire na akiriuka na gitonia nginyaririo ri athire naguo no ri agacoka akiuga agacoka exactly ogithoma thini wa first peter ithatu kindu mwari wa ikumi na ithatu ni ho yugite wega muno ugithoma kumi hau yugite atiri ri ati atumwo ake ri ati hari hindi maikarite marorete iguru makiona muthamaki agithie na niwe Jesu Kristo na kimero guda na kihiukio ni itu agithie no hakiroga ma mbere yao arume eri makimera uguo muona Jesu athie uguo no gwa na ni mato ni kwandikitwo agacoka iguru ri itu second coming of Christ agite ke itu na no igwa haha uguo muona David uguo na mwogoka na goka ri nywe giginye taitu ni gwati maina wanya mbura ati no honokio ndu wagwitikia we na nyumba yaku no honokio ndu wagwitikia hatiro ndungi wiki uria kurafatarikania gwa witikie na ubure ni kuhonokio na nyumba yaku wow amen amen salvation yes tomenya uma togia na kirigirero tukagia moyo kugia moyo uyu no nginyo honokio kuma ni guone moyo uyu no nginya wetikie na ubure na kanwa gako very true thank you very much yes tugathi na mbere uhangi tumenye ru maundu mau atuhutiria kwika ka shaitani na ngoma na hena tugundu tungiwatira wenyu atuhutiria so tugukinyia hau ndo wa edu wa Jehova amen Tukikuwe salvation, na ndoni maandastadi uhono kio neke. Matika kionage ya doale ya hono kutari kukulima, kulita, kana kureo nedifei. Kire kano kikuwa tari kureo nedifei. Ea, nemari na wete kio lema kwa omete ketie na uo, na nemoe hali ya madhia, nemoe dafari ya manadhia. So, tuke gaya kuwe the evangelist. Amen. Na tina bere kukuhulia.
ithima kiu yaku. Amen. So guturikiria na mahoya na kimeroreri witu age na kuongerera witikio wake thine wake. Ate ni kuri Kristo ni mane ukire ni tondo wa mehia maitu agikua. Agithi kuri aria kuona ni ari ukirio. So undu ucio niguo gatuma tukaye hono. Na gutire mundu ungi ugatuhe hono. Very true. It's Jesus himself. Niwe mwene. Niketirio Jesus. In fact gusachaga kigo Jesus kiminete atia. Na niwe kiugite Yeshua kana Yawe. Yeah. The Messiah. The Savior. No ngatu hono. No menye no we Ngai. Umenye Ngai ni atatu. Ni atatu. Na no we Ngai. Na kirikana gwiturika atiriri ati ni aheirwo wathani wa gutuaga macira mothe aikarite guko inde gwa ide kwa. In fact una no waga tutwira cira. Exactly. Kugo ni ahetwo wathani uriku. Ucio. Ni ahetwo wathani ucio mothe. Ona kutoma thini wa Efeso. Efeso gwisi Efeso emwe if I'm not wrong. Efeso mu hari yo itali kanwa kaigana ri. Ni ugiete wega muno. We ni uhetwo wathani wa gwathanaga kuria iguru. Iguru. Ngire kia maina wa nyambura ri. Haru ndu gwenda kuga. Na gwenda kwira mwiroreri. Gutire kindu kia bata maina wa nyambura ta guthomaga maandiko. Yes. Gwithomagira maandiko nigetha rukanathina hau hingicu. Kana mundu akwira ni ubati gwikona no gutigo maandiko maugite. Ungithomera maandiko ni ukugia na ugi no menyo no tauku. Guti mundu ungi kuhingicia ikuririe maandiko. So andu ni methomera maandiko nigetha mamenye uma na uma ucio ri ni ukumakurwo komboini wa kuhingicagwo ni andu. Niguo. Amen. Na makahoyaga Ngai akamahe ũgurio nĩguo wathoma ũkagĩa na ũgurio tondũ wathiĩ ũgĩthomete roho ũcio waingĩra thĩinĩ waku noguo ũthiaga gũkĩgĩaga na ũgurio na kũmenya maũndũ maingĩ ũtangĩheneka. So thank you very much. Ũingĩre na mahoya nĩguo tũrĩkie. Thank you Jehova Ngai atũrũme kau thĩinĩ twaku gũcana tondũ mbarĩ yetwa rĩaku itherũ. Thengio tondũ wa mahinda macio Jehova Ngai wa matinũ watũgeithĩria ũrogoco na ũrokumio tondũ wee Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Reke Jehova Ngai wa matinũ mwĩroreria thiĩ na mbere na kũgĩa na ũtaũku wa maandĩko na nĩgetha Jehova Ngai wa matinũ akũmenye na nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na njĩra cia ũthingu na nĩgetha atuĩke wa gũkinyanĩra mũtungata-inĩ ũyũ Jehova Ngai wa mateire. Twaitie na moko-inĩ maku nginya hĩndĩ tũkonana rĩngĩ Mwathani, twaiga moko-inĩ maku Mwathani ũtuĩke wa gũtuĩka wega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo ndahonanigĩra acokia ngatho. Amen. Amen.